Nimehoko akomora komode wa Seneko TV ati ne watinda tha na gakihoka harawa gitiro kigariurira nyoka yaku no akorwo ukigwatira umithina kondo na ukigwatira kindu muthenya wa umuthi muroko mondo gakorwo ugikua ngoro ne muthenya wa rucio no muthenya kiriga bata muno ne uko kimenya ati nie mwihoko wako no guthi na mbere na kuiya ngoro-ini yakwa na no guthi na mbere na gugiginya na tondo agiginya ni megwatagira kirathi muroko mondo kono akorwo gicemanira mundu akorwo kinemia ngoro yaku ukagutukithia muthenya na maraka tondo wona akorwo tukire muthenya ucio na marakara nawe ngoro yaku no nginya rituika ikiremo kana ikora muno gohota guthi na mbere na ndo kathini wa tafari ogino menyo tafari nguragira o muthenya wona ciegera thaa 11 hara nguragira ataramu na atara muthenya mo tuko na TRIZAH tukere meigi uigiririki na uramati wa mbeca hano go ikora atirira ati ciriki wakoro kimatha watiro kimatha muthenya o muthi hau watiro kigarira nyoka yaku kiwe gwatira muthenya o muthi he bata muno okorwo wena kindu gitagwo saving plan na nigetha matuko maku ma muthia ugakorwo ukiramata kiu wakorwo githukuma hindi no uri muthi tondu naguo korwo ndakirirwo ukiriaga withi ngai kunyitagani na ngai gucokereka no guthira mbe mitambo-ini mathaini mari mothe na ni undu woguo no gukorwo gikurohoroirie ndozika na ikoti no mbere da kenya benyite mugeni wakwa ugeni kwa TRIZAH ngutire na huru gakena muno no gukuona kiumia kingi kiumia gaku ukinikiriria na giki no gitwarithietie ndugitwirate ukoretwo kahana gukoretwo gwikwega na ngakorwo ngiaria na andu horo uyu twaragia ha Gikuyu TV koguo mwiroreri witu wa Gikuyu TV ni tukwendete muno ndakwiri muthenya wa Thursday ndiri hindi ngagutiga na nikio njuka gucerera kahura mbari na andu a Gikuyu TV nigetha tuhote kwaria horo wa uramati wa mbeca ri karibu sana leo na he mundu ranjuri atiriri tukeri horo uyu wigi uramati wa mbeca he mundu ranjuri na njira njuke ngurie ati kana budget ni tuthomaga trilioni 3 kana ni copy and paste wewe copy and paste kumako tuakari forward last year tukamedio hanini tukamirogia moyo budget ya bururi ri guciria ni ikaragirwo thi tondu tungirora ya bururi witu koretwo ri miaka 5 mithiru ri gutiere na maundu maingi makoretwo kuo especially megi githomo na thibitari na horoto wa SGR ri ndwari kuo miaka 10 mithiru koguo budget ikoragwo yama ni yama athiri ndi muri TRIZAH tondu ni ndake mura budget ni maneko na mitaratara ire githiaga na ni ukigwa nginya horo wa bunge horo wa public participation maundu mo mothe kamura budget iko kihetukio no najire njuri TRIZAH tondu horo wigie mbeca na kiwe gukira nduka njuri mitambo ngihoka bwana Irungu we korea mwana wake no akorwo kiganira na kiuri kiu giaku tondu nake weekend thiru na akijira runi njoka ndemuririe na tondu ndakinyio horo na akigwa nje ngakihoka na no akorwo ukigana murako modego kurikinete ndozika na Gikuyu TV ni ukite na iri moko-ini maku na njirere tondu urakorwo kiathimo yaku ukareka ritwa Gikuyu TV ugatuma kuri 40454 urareka Gikuyu TV hore 40454 no ariki ukorwo ugikogu wethi no ukorwo muhotani wa kiumia gikiririkana twathi na mbere na ukorwo tugituga andu aitu na gutuga o hamwe na athikiriri itu o hamwe na are matwiragira maturire marimo either we kure ho kana hari ho gakorwo gitwira kiriga bata muno no wa thimo yaku mpesa ni akukorwo na ciringi 10 wadeke Gikuyu TV kwa thini wa the methi utume kuri 40454 kumana na hau iweti pin yako mpesa ndirikana pin yako siri yako na ni undu ogwo twari kwira na ari wako kigira thini wa kihitahitano ogiki TRIZAH kwenda tuko tugithie na mbere na muthenya muthu tuhariririe ki omotheri no ndirarora andu aria tuthia tukimitaga na andu maguku na riu ni makinyite level ingi ya kwenda ku invest anga ni turathomithia riu maranjuriria atiriri mundu angienda ku invest ri ajagia naku riu nani ngenda kumera atiriri wajia ku invest ri niwe ka kindu save plan to save ugakorwo wina plan ya kuiga kanyamu mwanya nigetha uhote ku invest wa mbere ukamba ukamenya atiriri ni kaundu kariku kaundenda kwanjiriria na ni tweranire ati tutikwanjiriria maundu manene onogo no kwendia juice nithe ndurakiniri juice blender oko ni kwenjana nithe ndura need machine oko ni kurugira andu mandathi ndura need jiko na karai
maĩ ka mandathi na maguta na kĩ rĩu yo tumĩtaga saving goal tukamĩta lengo la kuweka akiba twagĩa na lengo la kuweka akiba rĩ tukanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ lengo ĩno rĩ tukamĩrĩhĩra atĩa nĩ tuge nĩ ng'ombe ndĩrenda kũgũra ĩyo nĩyo lengo yangu ya kuweka akiba no ngaruta mbia kũ rĩu hau nĩho andũ yanyu marahĩngĩcĩkĩra tukamera atĩrĩrĩ kaũndũ kau ũreka rĩ either ũkorwo wĩikanga kana wandĩkĩtwo kamũkawa-inĩ anjĩrĩria kũiga kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ wa lengo ĩyo kĩndũ kĩu kĩnini tũigaga warĩhwo kamũcara gaku rĩ 2,000 iria ũtarabatara kana 1,000 ĩyo tũkamĩta akiba na hau nĩho tũremanagĩrwo na andũ yanyu tondũ matirĩ metĩkia atĩ no wĩige 1,000 kinya igakinya 15 ũgũre gacaũ matirĩ metĩkia na matirĩ metĩkia atĩrĩrĩ no ige igana ogore kĩndũ kĩa brenda ya 6,000 koguo hau nĩho ndĩrageria kũmera lengo ya kuweka akiba tusisahau na tukaigaga kĩndũ kĩnini kinya rĩrĩa igakinyanĩra koguo ũmenye goal yaku ũbangĩre goal yaku na ũmenye ũrĩigaga kĩ rĩu magacoka makanjĩra atĩrĩrĩ andũ aya thiĩ kahũra ithuĩ tũrageria kũiga mbia ikarema kũigĩka na ũndũ ũcio by the way na niĩ nĩ njamanĩtie na andũ makanjĩra atĩ mahũthĩro nĩ maingĩ gũkĩra mapato kana gũkĩra kĩrĩa mũndũ arakorwo akĩonera mũthenya ũcio na matanya magakorwo magĩkundera mũndũ arakorwo nĩ aratanya maũndũ mau akaigua ti sure bet thikũ ici yes rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ yani aremwo nĩ gũkorwo akĩiga akiba rĩ wa mbere nĩ kwaga ũndũ regular rekora mũhe mbia rĩngĩ aradepend na kawĩra karĩ ona hau no we ũrona kawĩra no ngo nĩ gakũgũra nguo mũthĩ rũciũ kaga rĩrĩa wona rĩ kũiga onokorwo nĩ 50 bob njiguaga kũ deposit mbeca mũndũ ndarĩhagio kũiga onokorwo nĩ igana kana 200 it is very important na rĩrĩa wona mbia ndũkanage kũiga koguo rĩ ũkageria kũiga kĩndũ kĩnini tu mbeca iria wona onokorwo ũrĩigaga kĩbaũ mũthenya ũgacitwara wiki onokorwo ũrĩigaga igana o mũthenya o kĩrĩa kĩnini ũrĩiga na nĩ igatuĩka mbeca kĩndũ kĩngĩ rĩ nĩ tũkuona dependency ingĩ na rĩmwe dependency ĩmwe rĩ nĩ agwĩkiriĩtĩra ũkire Nairobi wĩika wĩ mwanake watigire kwanyu kwĩna thĩna na nĩ woka wĩigĩrĩra mũndũ wĩna very high cost of living rĩu dependency cio nĩ magiragia anake masave mũno na wairĩtu nao rĩ rĩngĩ nao makorwo mena dependence oka Nairobi monana na mũndũ mendana mũndũ ũyũ atuĩka nĩ wa kũmũnina rĩu dependence ĩyo kana rĩngĩ ona mũciĩ andũ matirakũhe time sister ciaku ĩyo nĩ igiragia andũ mahote gũsave kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga andũ mage gũsave nĩ dependence ĩngĩ ya rĩrĩ tani ngatũra njugaga njetereire rĩrĩa mũthuri wakwa kangũrĩra kamacini gakwenja nderu gakwenja nderu kana njetereire rĩrĩa sponsor yakwa na mũndũ mũkũrũ tani nĩ akenaga sponsor njetereire sponsor yakwa kangũrĩra gakari tũtware kwa Uber ngatũra nyanangaga mbeca ciakwa njetereire mũndũ ũngĩ na gũgathũka mũno tondũ kinyanake nĩ matuĩkĩte dependence mageterera atumia akũrũ makama sponsor nigetha mũndũ anjie biashara rĩu dependence ĩyo nĩ ĩrarehe thĩna na nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo mena thĩna nĩ gũkorwo mwerekero waku rĩ na wĩtagote mwĩhoko waku rĩ nĩ he mũndũ ũngĩ ti he Ngai na ti he kĩrĩa ũrathũkũma no ũcio nake nĩ mũrume ona no ngwendete gũkũria ka mandĩko ũrĩa maugĩte maugĩte atĩrĩrĩ nake mũndũ kĩrumie nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ nyarumĩtwo biũ kĩrumi tondũ reke ngwĩre na ndĩakora nĩ ibuku rĩa Jeremiah nĩ Jeremiah 17 na mũndũ ũcio kĩrĩa kana mandĩko mau nĩ matũma bundithio kana athantiga gũbundithio nĩ personal nĩ ngereire thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ta ũcio nĩ gũkora mũndũ ũhangithĩtie kaũndũ harĩ we agũtĩria matĩragia mũndũ mũno na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa niĩ ũmakagia ũngĩhĩtia ũhũthĩre ũjanja kũrĩ Ngai etagĩra wambe wĩtware ĩthĩra me hau atirĩ njĩra wathiĩ kũgotha ihiga ũgĩcoka gwake nĩ watĩire na njĩra ya gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũrĩa ũgũgũteithia ũrĩa ũgũkũruta thĩna-inĩ ũrĩa ũgũkwamũra na gacaca-inĩ kau ĩ energy yothe wate ũgĩthiĩ harĩ Ngai ũhehenjĩte gũhehenjĩka
no Ngai no mwega. Yes, oh that's the best thing. Ndari erega kuohera andu ake na no amatha maingi na kiria kwire ona utana mutiga no agakunengera. Yes, he's a promising keeper, a covenant promising keeper. Wow, that's good. Kireka muigi wa irekaniro giake ndari ngiaga kuhingia. Yes, ni giatere na tere. Yes, riu ri tukarora andu yangi ningi kindu kingire ringi neje biashara na ndiri na sales ndarendia muno ucio naguo ni uko problem ingi ya gutuma kirendia ria kahuthira na mahuthiro mangi akakanyamu karatigara. Na nikio twamerie makenjia biashara ri ukarora kindu kirahuthirwo day to day tondu kindu kia one of tanguo kana iratu ri nigiteragia mundu because sometimes iso ni season na season very seasonal. Tukarora ningi skills ni turaugire ringi na ringi andu aya marahe andu anini biari magatuitaga orongo meku andu ayo TV umuthi ni moke matuthomithie ni tuguthi na tumathomithie kwina lack of skills makoro mundu aheo ngiri twendia nje biashara na ndari ahutio na 10 rinyitanite ringi iria ahutetie nyingi ni 5 na ni ane 20 pa riu kona ni marare mukinya niku bangira mbeca icio undu mangikorwo kinya na savings tondu matire na skills icio. Riu ri ni turarangitie na anake na kuria Thika na kukirima Mbogo mana makajuria ni saving goal ni taki lengo ya kuweka akiba ni kama nini. Niwe KAHURA tuthiaga thukuru tugathoma maundu mothe na tutibundithagio money management thukuru na nga syllabus yo ni kuikira kuma standard 1 na muno yonekaga he wathi tuge wathi higher learning either ona ugika journalism mufundithagio horo entrepreneurship na ni topic although ndome kuwa mono meka either semester ya mbere na semester ya keri no kumane na hau leo gathi ru usi drop ethiri igwa usi drop optionals kana cia kumbagaria ni toro journalism we ofunditha ige tondu no uri kihute na maundu maya ni uri kiafatha na client maundu mau plus those are the ofunditha go basic tondu maundu mau no mo interact kana mo o muthenya okay yeah no ni de by the thing wa curriculum ikorage kiro thini wa githomo ne okay na ndigathomithagio ri tondu hari undu urandakaria wa githomo maundu ma maingi marekirwo no muhaka magakorwo kigeranio-ini ri ciana ni iranoga ni gukra taru ona mwana wa class 8 ndangihota kinya kuripia shati yake yatumuka kibungo no ni akramite ifuku muno ukona ifuku riria kramu ria geography whatever it is au mathukuru ri ritika mutaithia muno he maundu na magiro ni kweherio kigeranio-ini no makome life skills turathomithia ciana na money management ni umwe undu ungi ni maundu ma home care atakuruga kuthambia ngari gutura muiko ni de primary ndona boys gitura muiko ni although thini wa curriculum iri ikuo kuma PP2 tokana PP2 kana PP3 icio cia PP ndiracielewa kuma ni kunenye mweko reka ruto gotare au ogwo acio no marakora magika tondu tu ni macoketie riu kiu wakoro kiuga nyiki nikio ndathomire ni gicoketio and we thank the former CS Matiangi ore ni ugitini na hamwe na Mangoha urinyitirire tondu ni matigireire o hamwe na Amina Mohammed ndo gutigira ati undu ucio ni mayukirie koguo mwana ni aretinagia nguo na magathi na agatuma na ate gutinia kiria ona na kanyoi tahoya aciari uhoro wira ore mari naguo ona he muciari urahoya gatheti ni ure meretwo ati ru ciana na magathi cikaraga nyumba wira ona gutiniria no ore ruta tene wa gutiniria tubisa ugekire ibuku-ini ora ona gutiniria nyamu nda githomo kiu ni gicoke ni giki kingi ni kirakinyita andu gikanogia riu ri saving goal ni ukienda kwanja biashara okay ukauga lengo yangu ni kuanza biashara no ka identify wega niki tondu kiria turaga Kenya nziri some people are not specific mundu rogo no akajia biashara koguo business equipment ri igakwo ni cio saving goal icio renda kugura na andu aria makiandikitwo ri kana andu aria hime biashara-ini ri ona ku improve nyumba ni koragwo ri saving goal ukauga ni ngugura giki na giki no ndukoe mbeca cia biashara
tenga tunini mweri wakinya wetano ri ugacenjia obone TV ukwendaga gucenjia ugatenga ringi na ringi ugacenjia kiri ukwendaga gucenjia na ni undu uguo ngatho cia mwanya no gututaurira horo igi saving na njira njega muno kuri mundu aruta biacara ramwe na mundu mwandike na ngona neho tukwamba tugikirie tugicoke tukao tugithi na mbere tabarira ya muthenya muthi ngatho cia mwanya muno mwero komanda guthi na mbere wika mitambo ne ngehoka ati no akorwo ukimenya kaundu kamwe kana twire waigua atia saving goal ni ukorwo wina itanya ria gugeka undu miaka egoka kana meri egoka kana thiko cigoka we wandikitwo wira no akigua ndukae guthie kuoya mucara waku wothe uthie ugeke naguo kindu kona saving goal ni njira kugura giti kana njira gwacenjia TV please korora kindu gitagwo saving goal na riu we kuri na tiriri saving goal we no ona ndake identify ndagi no gukorwo ngikagia ku na rigathia ona hari kwaga nyeni ngakaruta maya mothe tukirwo ni TRIZAH arete na kia muthenya mothe mwana twacokere tugakonyaga mitambo ukono kwa Iko TV mururi wa Mugikuyu.